Mwaka-inĩ wa 2018 nĩguo aruti wĩra 750 a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga maigire mĩro yao ya wĩra thĩ magĩtetia rĩera rĩũru rĩa kũrĩa marutagĩra wĩra kaunti-inĩ ĩyo na kwendekithia mathondekerwo. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga yoire ikinya rĩa kũmabuta wĩra ikĩmorota nĩ gũthararia ũtungata rũhonge-inĩ rũu, na thirikari na aruti aya a wĩra makĩambĩkanĩra macira na mwaka mũthiru igoti rĩa wĩra kaunti-inĩ ya Nyeri kũhetũkĩra mũcirithania wa Makau rĩgĩtua cira na njĩra ya kĩndirire ikinya rĩa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũbuta wĩra aruti acio a wĩra, na ngucanio ĩno yarĩ ĩmwe ya marĩa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga yahandĩte kũhagũra gavana Anne Waigũrũ mwaka mũthiru. No rũhonge rwa atungati a arwaru rwacokire gũtwara cira ũcio mbere ya komishoni ya ũtungata wa mũingĩ bũrũri-inĩ na kũhetũkĩra mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wayo Charity Kisotu. Komishoni ĩyo yugĩte ikinya rĩa kũbuta atungati acio a arwaru wĩra rĩarĩ mũgarũ wa watho na rĩtiabatiĩ. Komishoni ĩyo rĩu ĩgĩatha thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũhetũkĩra bodi ya wandĩkani ya kaunti ĩyo ĩcokie wĩra atungati acio 180 a arwaru. Tũracokeria Ngai ngatho atĩ nĩ tũcoketio wĩra tondũ nĩ maronire aruti a wĩra a Kirinyaga nurses kĩhoto gĩtiarũmĩrĩirwo. Mũingĩ wa Kirinyaga atĩ mandagĩtarĩ marĩa mao mabutirwo na njĩra ĩtekũrũmĩrĩra kĩhoto nĩ macoketio wĩra na nĩ magacoka kũrĩa marutaga wĩra mweri 31 nĩguo Wednesday na mambĩrĩrie gũtungata mũingĩ wa Kirinyaga. Ti thabarĩ ĩkoretwo ĩrĩ hũthũ, no atungati aya a arwaru marauga rĩu nĩ gũtungata mũingĩ. Kũrĩ gũbutwo wĩra unexpectedly, of course there are challenges. We have tũrarĩ na dependents matu dependaga on, tũrarĩ na ciana tũragĩthomithia, and of course kũbutwo wĩra is not an easy. So I would say challenges nĩ ikoretwo ciho, but we thank God. At the end of the day we were vindicated. And therefore tũrũkĩte ha kũnyitana na arĩa makoretwo makĩruta wĩra nĩgetha tũteithie mũingĩ wa Kirinyaga. Ti ihinda rĩa kũrũa, ithuĩ tũnyitane na arĩa makoretwo kũrĩa makĩteithia mũingĩ wa Kirinyaga, na nĩ mũramenya kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Watho ũcio wa gũcokia aruti wĩra ũrahutia tu atungati acio 188 a arwaru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.